Ukongojeri wa kimabũrũri wa mambura ma mashujaa utafanirwo kĩharo-inĩ kĩa Ithokwe kaunti-inĩ ya Kitui na gĩtongoria kĩa mambura maya kiuma utambia wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. No ona bũrũri ũgĩkũngũagĩra aikari aingĩ a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno matũraga nduma-inĩ makiuga matirĩ mona ũtheri wa thitima kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire wĩyathi. Sisi bado hatuna mambo ya stima, hatujawahi pata stima tangu hii tuseme tangu tupate uhuru hatujafikiwa mambo ya stima. Ile tunatumia mambo ya daylight, tuseme kama ni charging, na wakati hakuna jua then hakuna mambo ya charging inastopika because tunatumia jua. Aikari aya rĩu nĩ makaire thirikari kũmatamberia thitima makiuga wagi wa thitima gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũcũngĩrĩire maumĩrĩra moru ma gĩthomo kuna irathi iria arutwo mathomagĩra itirĩ na thitima na ona kũrĩa mageraga gũtirĩ na matawa ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire wongerereku wa ũhogoku wa ũgitĩri. Hawajaleta sitima, tunakaa bila tu kuongojea tu. Tunaambiwa kila siku mtu akiomba kura anatanganya tutaleta sitima, tunaleta sitima, hakuna siku. Tukumchagua akienda huko amenyamaza. Na huko shida ni hii tu, hata watoto wetu wanasomanga na shida. Si unaona saa hii nimelipa siku 2. Siku ya 3 stima hii ndila itazima na hakuna kitu. Naishi tu, tuendelea kuishi tu kwa ngiza. Ona gũtuĩka thirikari ya kaunti ya Kitui nĩ yanjĩrĩirie gũtambia thitima matũra-inĩ, mũrũgamĩrĩri wa hinya wa thitima kaunti-inĩ ya Kitui Richard Mwadando augĩte ũtambia wa hinya wa thitima kaunti-inĩ ĩno ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 34 na itanya nĩ gũkinya gĩcunjĩ kĩa 60 gũkinyĩria mwaka wa 2030. According to the Kenya Power accessibility to Kenya is in Kitui is about that 4%. This is not very high, but power lines have really been passed through many areas, and we would want to see power connections to villages, families, and so on increased to over 60%. That will be really good because it will mean a lot of people now can have power and they can have small businesses which they can run through this power. Mwadando ugĩte thirikari nĩ yarire mĩtaratara ya gũtambia hinya wa thitima matũra marĩa matakinyĩirwo nĩguo kũrina thĩna wa thitima kaimana na ũguo kũrina wongerereku wa ũhagoku wa ũgitĩri. When you travel through the county you can see solar for lighting, for security. Solar, we are solarizing our boreholes so that we reduce the cost of pumping water for communities. That one we have also really promoted. Arĩa magĩte na kanya ga kũgĩa thitima maugĩte mĩtũrĩre yao nĩ igacĩrĩte kuona mahũthagĩra thitima gũcaria ũboco wao wa o mũthenya. Mwanzo nilikuwa tunatembea kama towns kama Kitui, Nairobi hivi. Lakini kwa sasa tumetoka kama huko tukakuja teremka upande hii na tumeanza makazi ya biashara kama ya kuchoma, blow dries na mengineyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.